Akauga asanti sana nĩ gũikarania na ithuĩ thĩinĩ wa tabarĩra ya Kĩmũrĩ. Peterson Gĩthaiga akauga ona nĩ mũtũmire nemwo nĩ kuma nyũmba thiĩ wĩra. Atĩ nĩ ndamaka mũno nĩ kwamba kũigua atĩ andũ marerwo mambe mahingũre bairo ũthoni-inĩ. Asanti sana nĩ gũikarania na ithuĩ. Tũgũkorwo tũkĩrora SMS yanyu kahinda gatarĩ kũnene. Nĩ njũĩ mũthenya ũmũthĩ tũrenda kwarĩrĩria ũndũ wĩgiĩ meharĩria ma irua, no kaingĩ rĩrĩa twaikara thĩ, athuri maikara thĩ na kũgĩe mbũgũ ĩkuma, mbũgũ ĩyo yendaga kwamba kũrĩkanio nayo ũhoro ũcio tũtanamba gũtambĩrĩra ũũ ũngĩ, tondũ nĩguo mbũgũ cirauga atĩa? Cirauga. Njamba ya wĩra. Twĩna ndagĩtarĩ Njoroge Mũgo na ndagĩtarĩ Nyamũnjoka. He kĩũria kĩngĩ gĩoka gĩa athuri aya a baba. Tondũ maremwo nĩ kũruta wĩra wao, mũgaikĩrĩria ciana cianyu. Kĩũria kĩu gĩkũrĩtio. Kĩũria kĩu kĩrorio atĩrĩrĩ, na wathuri rĩ, mũgagĩkorwo nĩ wagĩũka nouga no no mwate na harika, no andũ acio matirĩ macoka kũu rĩngĩ. Nĩ wakomberwo, nĩ wako nĩwoka nĩ wakomberwo, nĩ werwo nĩ kĩara, nĩ mũrĩgĩũkaga, nĩ mũrĩgĩkaga atĩa. Mũndũ mũthuri agathiĩ akagĩa ciana, ciana igakinya cia kũhika na ingĩ cia kũhikania, no mũthuri ũyũ ndarĩ akinyegenyũka harĩa anjĩrĩirie. Reke twambe tũteme njĩra tuge atĩrĩrĩ, Rĩu nĩ rika rĩanyu, rĩu we ũrarĩria wĩ rika mũthuri, rĩanyu. we wĩ mũthuri, twambe ona twambe tũtige gũka harĩ rika rĩakwa. Wanaruta mũirĩtu gwa ithe, no ndũmũracĩirie, ndũgurarĩtie, waikara nake, mwatuĩka a gũthiĩ kwambĩrĩria gũciara ciana, hatirĩ ũhanaine na kahĩĩ karĩa koyaga kana ga kairĩtu magathiĩ na hau kanyeki-inĩ mageka waganu. Nĩ kwagana ũragana. Koguo ndĩrenda kwĩra mũthuri wambe ũtige waganu, tondũ nĩ mũirĩtu wene ũragania mĩaka ĩyo yothe. Wenda kuga nĩ Al-Shabaab? Nĩ kwagania Nĩ mũirĩtu. Boko Haram. Reke ngwĩre mũthuri, okorwo mũirĩtu wene atũraga gwaku nyũmba, ithe ndwamũtwarĩire indo ciake, mũhĩrĩga ũrĩa ndũrĩ warĩa kanyamũ mamenye mũirĩtu wao kũrĩa athire, ndũrĩ wamahe ngoima ciao, mũirĩtu ndũrĩ wamũgurarĩria, ũcio nĩ waganu. Tondũ mũthuri, mũtumia atuĩkaga mũtumia nĩ kũgurarĩrio. Na Gĩkũyũ, na nĩ weka wega nĩ kũria kĩũria kĩu, gũtirĩ mũtumia waumaga, mũirĩtu waumaga gwa ithe agathiĩ kwa mũthuriwe atarĩ mũgurarĩrie. Kĩrĩa tũrekire, tũrathire tũragarũra, tũrambirie gũtuĩka atĩ mũndũ ambaga, tũrambirie gũthondeka makinya, atĩ kũrania, atĩ mwate na harika, atĩ kwamba kĩara, atĩ ũgacoka ũkaunĩrwo mĩtĩ, atĩ ũgacoka atĩ warĩkia maũndũ mothe rĩ, ũgatiria na ngurario. Kĩu ti Gĩkũyũ. Ngurario yũkaga ona no ũkorwo ũtwarĩte waruta mwate na harika, bata ũkorwo nĩ waracia mbũri ĩmwe tũtigĩtĩkagĩra mbũri igĩrĩ, igĩrĩ cingĩtarĩ cingiunĩka maita na igĩrĩ, ũkera mũthuri nĩ ngwenda mũirĩtu ũyũ twĩke atĩa, ngurarĩrie mbũri iria ciĩ gũkũ. Wagurarĩria nĩ gwaitwo thakame ya gwĩkĩra tikĩrĩa tugaga na gĩthũngũ covenant, atĩ mũirĩtu nĩ auma gũkũ na nĩ athiĩ, auma mũhĩrĩga ũyũ athiĩ mũhĩrĩga ũrĩkũ ũrĩa ũngĩ, atuĩka nĩgetha gwaku etagwo mũndũ mũka, tondũ rĩu ũcio ũngĩ Nĩ mũndũ moka. Ĩĩ, nĩ agĩũka auma mũhĩrĩga ũrĩa. Koguo kũgurarĩrio nĩkuo kwa bata mũno. Koguo athuri nĩkĩo tũrakinyĩrĩrwo, tũtige kuoya gũthaka na aciari a atumia aitũ, tondũ ũguo nĩ gũthaka na kĩndũ kĩene, ũgatũra ũgaragaragia indo ciene hau ũguo ũkĩhakaga ndoro, na ndũrera mwene kĩndũ gĩkĩ wanengerire, gĩkĩ wanengerire, reke ngũhe nduhi. Kerĩrĩ. Atĩ nĩ mũrakorererwo. Mwana mũndũ ũgwĩtwo Waihũra na Njenga. Ũguo ndagĩtarĩ arauga nĩguo, no nĩ wega kũririkana kwarĩ itũmi mũgwa iria ciatũmaga ngurario, kana ona ũmũthĩ iria tũmaga ngurario ĩkwo. Itũmi cigana? 7. Now gĩtũmi kĩa mbere rĩ, nĩ gũtara rũracio. Kĩara kaunwo ũracĩtie mbũri igĩrĩ. Nĩ kunĩrwo mĩrongo. Nĩ ndũ ĩyo. Gũtara rũracio rũrĩa rũracĩtio so far. Mũgaikara thĩ athuri a mĩhĩrĩga yerĩ, mũkerana atĩrĩrĩ, ĩ mũirĩtu witũ githĩ ti mũtiarĩhire mwate na harika, ĩ na ngoima ya mũhĩrĩga na njohi ya gũikũrũkia, ĩ na nĩ twamwĩrire mũirĩtu twendagia mbũri 30, ĩ na mũkĩrehe mbũri igĩrĩ na nĩcio mũrenda kũgurarĩria, ĩ so far mũracĩtie mbũri igĩrĩ. Mbũri ĩgathĩnjwo. Kũguraria nĩ gũthĩnja mbũri ya kwĩrana atĩrĩrĩ, kinyagia ũmũthĩ rĩ, Tũracĩtie mbũri cigana? Igĩrĩ. Na nĩ twaiguithanio ũguo. Kũrĩ kũra kũgĩ mbũri ĩyo ĩrĩ gũthĩnjwo rĩ, mũirĩtu nĩ etĩkĩrio aume kwa nyina, tondũ mũirĩtu aumaga kwa nyina na aumaga kwa nyina athiĩ kwa mwanake. Agreement ya mbũri iria iracĩtio so far. Number 2, gũcenjia kwa ownership. Ene mbũri icio, mbũri waracio ũtagurarĩirie, itũraga irĩ cia mũracia kinya rĩrĩa ikagurarĩrio. Ciagurarĩrio igacenjia ownership, igatuĩka cia andũ arĩa mararacĩrio. Number 3, rĩrĩa mũraracia na mũraracanĩria, mũkoragwo mũrĩ agũrani na endia. No mwarĩkia kũguraria mbũri mũgatuĩka thoni. Na mũtagurarĩtie, onakorwo nĩ twĩtanaga thoni loosely, tũtiagĩrĩirwo nĩ gwĩtana thoni tũtagurarĩirie mbũri. Because number 4, twetana thoni, mũirĩtu nĩrĩo aheagwo rũtha kũrĩa gũthiĩ kũhika gũtua ciana cia kũu. Otherwise, Nĩ aheo rũtha. Hĩndĩ ĩyo nĩ aheo rũtha, no angĩciarĩra kwao atuaga ũ? Nyina kana ithe. Right. No mbũri Rĩu irĩ nĩrĩo ihu rĩa riko. Ĩĩ, no irĩ kũgurarĩrio athiĩ gũtua ithe na nyina wa mwanake. Rĩu araciarĩra rĩu. Kũrĩa kwa No mũthuriwe. Okay. Mbũri ciagurarĩrio nĩguo aheagwo rũtha rwa gũciara ciana na gũcitua ithe na nyina wa mwanake. Gwa thoni. Gwa thoni. Na ti athoni ake tondũ mũirĩtu nĩ atuĩkaga mwana wa gũciarwo kũu, nake mwanake agatuĩka mwana wa gũciarwo kũrĩa mũirĩtu aumĩte. Athoni nĩ aciari a mwanake na aciari a mũirĩtu. No nĩ Acio atuĩka nĩ mwana wa athoni kũrĩa kũngĩ. tondũ nĩo makoragwo makĩracanĩria. Gĩtũmi gĩa gatandatũ, gĩa Gĩa gatano. Gĩa gatano nĩ ndigano. Mũirĩtu wake agĩtinĩrio kĩande nĩgetha ere airĩtu a rika rĩake atĩrĩrĩ, rĩu niĩ ndĩna mwene ta mũrimũ wa ũtukũ. Icera rĩanyu ndi Rĩu ndĩna mũndũ ũrĩndoraga ta iria rĩrĩ riko. So rĩu icera rĩanyu rĩa ũtukũ rĩ, ndirĩ warĩo. Nake mwanake ere rika rĩake, ndirĩ macaria rĩngĩ. Rĩu nĩ ndatuĩka mũthuri na icera rĩa ũtukũ ndirĩ warĩo. Gĩa gatandatũ nĩ anake a mĩhĩrĩga ĩyo erĩ marũmanie nyama merane wakinĩ, wanyua wakinĩ, merane atĩrĩrĩ, tondũ twanyitithania mĩhĩrĩga ĩno na ngoima ya kĩrige, nyama ya gĩthũri ya ngoima ya kĩrige, merane atĩrĩrĩ, tũtikarũa rĩngĩ. Tondũ anake matũnganaga mariũko-inĩ makarũa. No rĩu matuĩka thoni, nĩ matuĩka mũndũ ũyũ. Marehetaga ngarĩ hamwe. Makerana kuma rĩu tũtikarũa rĩngĩ. Na tũngĩkaigua mwĩna ũndũ mũrenda wa wĩra nĩ tũgoka kũmũteithia, na nĩ tũgoka kũmũrutithia, na ngarĩ ĩngĩgoka nĩ tũgoka kũmũhĩtithia. Kĩa mũgwanja, mbũri iria igĩrĩ ciatũmirwo, gwa, kũrĩa mũthuri aragũrana, itũmagwo na kahĩ ga kũrĩithia. Rĩrĩa mbũri ciarĩkia kũgurarĩrio na ciacenjia ownership, kahĩ kau gakainũka. No mũirĩtu ndarĩ arathiĩ. Athire. Mũirĩtu ndarĩ arauma kwa nyina. Mũirĩtu no gathirange. Mũirĩtu ndarĩ arauma kwa nyina. No rĩrĩ, nĩ twagĩire na disconnect ta rũrĩrĩ rwa Gĩkũyũ. Partly nĩ ũndũ wa kanitha. Tũgĩtua na tũgĩtukanĩrwo, tũkĩriganĩrwo atĩrĩrĩ, nĩ kũrĩ kĩgũrano kĩa Ũgĩkũyũ na nĩ kũrĩ kĩgũrano kĩa mũthũngũ. Because for now, rĩrĩa tũragũrana tũkauga nĩ kanitha rĩ, ũcio nĩ ũgũrani wa mũthũngũ. Tondũ nĩ ũgũrani wa Mũyahudi rĩ, mũirĩtu ndangĩaumire kwa nyina gũtaheanĩtwo iheo iria ciagĩrĩirwo nĩ kũheanwo. No, no mũthũngũ rĩ, nĩ ũndũ wa mũtũrĩre wake na culture yake rĩ, nĩwe wareheire atĩ mũirĩtu no aume kwa nyina athiĩ agaikare na mwanake. Na nĩkĩo kuona amongst rĩu andũ a the western world promiscuity, ũmaramari wa waganu ũcio gatagatĩ-inĩ kao rĩ, nĩ kaũndũ matoyaga tarĩ ũndũ mũnene. Na reke twĩre Waihũra atĩrĩrĩ, na ũgĩtũhũra iboko ta baba wanyu nĩ kũhĩtia rĩ, ũcoke ũtũhe marks igĩrĩ kana ithatũ, tondũ kuma twambĩrĩria mĩario ĩno rũrĩrĩ nĩ rũracenjia. Rĩu nĩ ũrakora andũ meharĩirie gũthiĩ kũgũrana, nĩ ũrakora irua rĩrĩ rĩu nĩ rĩrabangwo. Andũ nĩ marabanga Nĩ irua. tũrekire ũhoro Ĩĩ, warĩo. nĩ ũrakora nĩ kũrabangwo. Kwĩna njuge na gĩthũngũ a renaissance kana revolution. Nĩ tũrambĩrĩria gũcokerera maũndũ. Warahũku. Kwĩna warahũku wa gũcokerera maũndũ maya tũraria haha. Nĩ tũrathiĩ tũkĩmanyitaga, ona ũcio wĩ kanitha nĩ arathiĩ akĩmenyaga. Okorwo nĩ mũbĩa akoria mũciari ũyũ, we nĩwe ithe wa mũirĩtu ũyũ? Atananyitithania. We nĩwe nawe ithe wa mwanake ũyũ? Ĩĩ. Akamũria nĩ mũiguanĩte, akamũria hau mbere ya andũ. Koguo to mwanake na mũirĩtu. Akoria Agĩta aciari, nginya ti anake aroria, akoria mũciari nĩ mũiguanĩte. Na no tũrie arĩa marahunjia na mapasta mothe marohithania ũhiki thĩinĩ wa kĩhikanio kĩrĩa kĩho kĩa watho wa Kenya, aciari kana nĩ kũgũrana gwa kanitha kana nĩ gwa kĩndũire, aciari mena wĩra wao wa gũkorwo nĩ maiguanĩte atĩ ciana ciao nĩ ireka atĩ Nĩ nĩ iragũrana. Tondũ rĩu ũhoro ũyũ wa ũgũrani ũtige gũtuĩka nĩ kaũndũ ka mwanake na mũirĩtu, magatũra nginya magakũra, ciana ciao ciathiĩ kũgũrana makeragwo nyonia njĩra, ithe onake njĩra ndoĩ. Koguo ũndũ ũcio nĩ ũndũ No mũũru. ti kũmũhũra twamũhũra, no ciũria No, tũkũũra. the truth Nĩ wega, is, nĩ wega. Aca, Nĩ wega, nĩ wega, wega mũno. the truth is, kĩũria kĩu wa race nĩ kĩrahutia andũ aingĩ mũno thĩinĩ wa rũrĩrĩ rwitũ. Andũ aingĩ mũno mateyũĩ, mateyũĩ atĩ nĩ magĩrĩirwo nĩ gwĩka maũndũ maigana ũna no matiekire. Nĩ andũ aingĩ mũno, you know, mũthũngũ augaga atĩrĩrĩ, na noguo mũgĩkũyũ augaga ndũngĩheana kĩndũ ũtarĩ. Rĩu ciana cioka kũhoya kĩrĩra kũrĩ aciari ao rĩ, Nao matiũĩ. Nao matiũĩ. Na nĩ ciana nyingĩ mũno cianake, ona rĩu arĩa tũgũka kwarĩrĩria ũhoro wa irua, ũngĩmoria wĩ wa mũhĩrĩga ũrĩkũ? Thank you. Matiũĩ. Njenga nĩguo tũtirihe rĩ, rĩu reke tũke kũrĩ rika ritũ na Njenga na arĩa marĩ thutha witũ. Commercialization. Ũkaigua nĩ ndareka kĩande, ha, ho, ho, nĩ ũĩ maũndũ marĩa marathiĩ naguo. Nĩ kũhandĩrĩirio ndaci na ndũĩ. Rĩa mũico ũkona tu no biacara. Ũhoro wa ũgũrani rĩ, nĩ biacara. Haha itũ, haha itũ, reke ngũhe ũhoro wa mũthuri. Mũthuri ingĩgweta tondũ nĩ chairman wa kĩama wa county ya Laikipia, etagwo Geoffrey Mwangi, na arĩ kĩraka gwa Kanjũ na nĩ wakiri. Marathire handũ, marathiĩ ũthoni. Mathiĩ kũrĩa mathire rĩ, maingĩra nyũmba kwaria. Ĩ nĩ gwakĩrĩkio ndĩa ya harĩa nja. Nĩ makĩmenyana, maingĩra nyũmba kwaria. Mũthuri ũrĩa mũthamaki wathugĩtwo gũthamakĩra ũthoni ũyũ wa endia, augire mũirĩtu ũyũ witũ tũrenda ndege. Hey. Akĩũrio ndege ya tũgũre mbia cia ndege kana tũke na ya mathagu kana nĩ ya kĩbĩrĩrĩki. Tũrenda ndege ta iria igũaga ikuaga andũ, nĩguo mũirĩtu witũ tũrenda. Nake mũthuri nĩ mũũgĩ mũno, akĩrora athuri ake akiuga nĩ twetĩkĩra tũkũruta ndege. No rĩrĩa tũkwaragia harĩa nja rĩ, nĩ ndacũthĩrĩria gũkũ ndinona handũ ndege ĩngĩka atĩa? Ĩngĩũmba. Ĩngĩũmba. Koguo tũrenda mũtũhe rũtha tũinũke. Rĩrĩa mũgaka kĩharo gĩa kũgũa ndege mũgatwe Nĩ tũrĩũka. Tũrĩũka. Mũthuri mwe na mũirĩtu nĩkĩo ndĩrenda gũtiria kĩũria kĩu ũhoro wa commercialization. Augire tamba ũtige hanini, toka toka hanini, makiuma nja. Athire akĩbuta mũthamaki wake wĩra. Magĩcoka nyũmba mokire na ũngĩ. Wĩra ũrĩa ihũra ihũra twarithia ũthoni ũyũ. Tondũ ũyũ ũngĩ nginya kwaria ndoĩ. Rĩu Ati etia ndege. Etia ndege na Kĩbĩrĩrĩki. orio auga nĩ ndege ya gũka yũmbe. Nake ũyũ amwĩra akai kĩharo. Nĩ tũrĩũka. Rĩu already rĩu nĩ oraga Koguo ũthoni. ndamuonia atĩrĩrĩ, ũhoro wa gũtwara extreme ya mũirĩtu gũthondeka biacara ũtongio nĩ mwarĩguo. Okorwo ndwatongirio nĩ moko Moko maku, maku. ũriganĩrwo nĩ gũtongio nĩ mwarĩguo. Ĩ we nawe mwanake rika ritũ na Njenga na rĩrĩa rĩ thutha. Gũthondeka ta rĩu Njenga ũkaigua atĩrĩrĩ, mũthenya mũna nĩ ngathiĩ ngurario WhatsApp. Atĩ kwĩna ndaci ya ngurario ya Kwĩna ndaci ya ng'ania. ngurario ya Dr. Joka and Company. Mbeca igagĩũka. Ĩhĩ, kĩu rĩngĩ hena rĩngĩ ũkaigua mwanake ta Ndĩritũ kana Njenga agathondeka maruga. Ndĩratarire ũmwe ndĩrona njĩtĩte matano na ndithiaga na ndigũthiĩ tondũ na ndigagwĩta. Mothe ũkona abangĩte tu commercialization. Na ũgacoka ũgakora indo icio rĩ ndaratwara kũrĩa mũtumia wake oimĩte nĩ kuunana maunanaga. Kĩu nĩ kĩrumi maretha. Number one, nĩ ngũgwetete ũhoro ũcio na hau kabere na ngakwĩra na noguo ngwĩra arĩa maratũthikĩrĩria na arĩa maratwĩrorera. Mũndũ wa gwĩka ũguo rĩ nĩ kĩrumi areigĩrĩra. Arauga Arathetha. Ĩĩ, kĩrumi kĩu rĩ nĩ gĩũke niĩ kĩnyite. No ndararirikana atĩ gĩũka kĩamũnyita, gĩkũmũnyita we na njiarwa ciake. That's number one. Number two, reke tũtuĩke fair. Ta ũrĩa mũndũ ũgwĩtwo ndagĩtarĩ auga rĩ, ndũkahũre andũ mũno. Anake arĩa mareka ũguo rĩ, nĩ ũmwe harĩ ngiri. Na ingĩ. Karundo. Aha. Tũmoĩ. Meka ũguo gũkũ Kũrĩ nyũmba cia mohoro. Meka ũguo gũkũ taũni rĩ, ti aingĩ mũno. Then number 3, na no gũcokera ngũcokera athuri arĩa marendia airĩtu, na nĩ nyonete ũguo ndagĩtarĩ wauga, niĩ nĩ tũthiĩte ũthoni, mũthuri akauga mũtangĩiga 20,000 haha. Na nĩ ithe wa mũirĩtu. Mũtikarie. Nĩwe ũrathamaka. 20,000. Fortunately, niĩ nĩ niĩ ndaragia handũ ha mwanake. Ndarĩ na ciringi 20,000 ndohete, ndanengeretwo nĩ mũndũ rũcinĩ rũu. Ngĩra mũthuri 20,000 nĩ ngũkũnengera, no nawe gũkũ tũtigacoka hĩndĩ ĩngĩ, na gwitũ tũtikanakuone we na andũ anyu othe. Ĩ mũthuri ũrĩa maikaranĩtie nake rĩ, akĩmwĩra, "Hĩ, twambe tũmeane." Ũgĩkora athoni makiuma nyũmba magetia time out nyũmba yao makauga Kwao. mathiĩ nja, magatiga agũrani gũkũ nyũmba. O ta acio angĩ andige. Tondũ Rĩu mauma macoka rĩ, mũthuri ũyũ mũrika we augire atĩrĩrĩ, ũguo tiguo ithe wa ng'ania akugaga, akugaga Nĩwe atĩrĩrĩ, ũtananyita. atĩrĩrĩ. Ũgacokererio thĩna nawe tondũ wĩ mũgũrani rĩ, ũkenyihia ũgetĩkia uga, "Ĩ, na nĩ itekũnyitĩte." Nĩ itekũiguĩte. No reke kiugo kĩu gĩa gũtua ũthoni biacara rĩ, we ũreciria atĩ mwana waku rĩu tondũ nĩ akinya, ũririkane ona mwanake ũyũ aciarĩtwo nĩ mũthuri. Nĩ Mwanake no areretwo. arutĩirwo wĩra. We ũreciria mũirĩtu waku e goro gũkĩra mwanake, ũtige gũtheca kana kuorota Ngai ritho, kũmũikia Ngai kara ritho, tondũ waikia Ngai kara ritho nĩ ekũrakara na nĩ egũkuonia ũhoro. Koguo okorwo mĩtugo ya ũgĩkũyũ nĩyo tũkũrũmĩrĩra, tũrũmĩrĩre ũrĩa ĩhana. No okorwo kwenda kwendia mũirĩtu waku na njĩra icio ũrendia, kĩu ti gĩkũyũ, nĩ njĩra ingĩ wethondekera. Na Na indo icio no Ti athuri mauga. indo icio no igũkũrĩa. Na nĩ igakũrĩa. No na tũngĩgeria kuga atĩ itigũkũrĩa, no kiugo tũrauga gĩtarĩ na meaning. Otherwise ũthoni ũngĩgetia kĩrĩa gĩtarĩ haki no gĩgakũrĩa ma. Okay. Njokiai hanini tu tũgĩikĩria haha ha ngurario, kũguraria. Rĩrĩa ũgũka kũgurarĩria indo ici. Nĩ gũkĩrĩ aingĩ magĩthiĩte mũno mũno mũno, magathiĩ na makakĩracia, no matirĩ manguraria. Na nĩ andũ ona aniarangu, matirĩ manguraria. Ngurario nĩ yendaga kũnenehio ĩkahana o kaũndũ kanini ka bamĩrĩ ĩno na ĩno. Ngurario ĩthiaga atĩa? Ngurario nĩ kaũndũ, Kenya mbengwete, nĩ kaũndũ kanini kena ũndũ mũnene. Tondũ toguo gwatarĩrio nĩ njoka rĩ, nĩ agũtarĩria maũndũ macio mothe megwĩkĩka rĩ, ti ũndũ wa gwĩtĩrwo thĩ ng'ima yũke yone. Tondũ yoka kuona, woka ngurario, ũgurarĩrie mbũri iria ũrehete. Ona kũguraria nĩ ti nguraro. It's a sign. Nĩ ti ona nĩ kũrĩ tene kĩrĩra kĩarĩ Nĩ kuorwo ruoro. Kũrĩ tene nĩ kuoragwo ruoro, ruoro andũ magacenjanio thakame tene. Mwanake na mũirĩtu. Ĩ, ngurario Aciari. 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 Nĩyo nguraro. Nĩ kuga atĩrĩrĩ, nĩ mwekĩra, nĩ ta andũ me, nĩ The covenant. Thikũ ici nĩ ta nona Mũhũri. mũhũri. It's a seal. One, ĩyo. Ĩrekĩragwo taitũ-inĩ ĩrĩa ũhutagia ũguo. Kĩndũ gĩtangĩtharũka. Nĩ kĩndũ gĩtangĩtharũka mwekĩra hau. Na thakame ĩrĩa yaitĩka hau, yathĩnjwo kuma mbũri-inĩ ĩno. Yeka maũndũ macio mwerwo atĩ mũirĩtu nĩ auma mũhĩrĩga wao kaimana. Athiĩ mũhĩrĩga ũrĩa. Na nĩ atuĩka mũtumia wa mũthuri ũyũ. Na nĩho hokaga atĩrĩrĩ, ngurario ĩno, nĩkĩo getha ndĩmwĩre ũrĩa tũrahĩtanĩtie maũndũ. Warĩkia kũgurarĩria mbũri ciaku, na nĩ werwo mũirĩtu rĩu nĩ waku, ndaumaga mũthenya ũcio. Rĩu nĩ mwainũka. Mũirĩtu ambagĩrĩria kũrangĩrwo kuma hau. Akarangĩrwo nĩ ara-, nĩ, nĩ, Nĩ anake a mũci-, mũhĩrĩga nĩ anake a ũcio. a gũkũ kwao. Na wa kũrĩa, na warĩa nĩ kũmũhĩta maramũhĩta. Agĩthiĩ thũgũrĩ harĩa mũng'etho. Ararũmanĩrĩrwo nake ũguo. Agĩthiĩ Nginya gũtaha agĩthiĩ maĩ. rũĩ gũtaha maĩ. Aya nĩ Kana kuna ngũ. mamũrangĩrĩte. Agĩthiĩ kuna ngũ, nĩ arangĩrĩtwo. Na warĩa marĩ o gũkũ mũtitũ. Harĩa arĩonekera kamweke, akahurio. Akahurio. Ahurio ihenya o kwa mwanake. Nĩho gwagĩcoka gũkwo nĩgetha muone maũndũ maya nĩ kũgarũra tũgarũrĩte rĩ. Kweragwo rehei mũkwa wakwa. Rehei kĩondo gĩakwa. Mũirĩtu wakwa Na ithanwa. arathire rũĩ, arathire kuna ngũ, ndanacokia ithanwa. Ndacokirie rũhiũ. Mũkwa wakwa nĩ worĩire gĩthaka, ambai mũnengere indo icio. Rĩu andũ mũrathiĩ mũkarutaga mũkwa, tũkaruta ithanwa, Tukaruta rũhiũ na mũirĩtu gũtirĩ kĩndũ atete. Mũtoĩ nĩ cia Mũtũraga kĩ? Nake nyũmba mwacemanĩtie taũni. Facebook. Facebook, wacoka mwambire atĩ atĩ mũgĩtwara tuge atĩ atĩ mwĩbangĩire tũbahasha atĩ mwacemania harĩa Blue Post atĩ we nĩwe ũkua mũkwa mũkwa na ũkue na gũtirĩ kĩndũ mũirĩtu ateire tondũ indo icio cioraga rĩrĩa mũirĩtu arĩkia kũgurarĩrio harĩa akonekera indo iria aterĩ Akahithũkĩrwo. Nĩcio nyina akauga indo iria mũirĩtu wakwa ateire tambai mwĩke atĩa? Mũnjokerie. Mũnjokerie. Rĩu nĩ maũndũ tũgarũrĩte. Oh my goodness. Thank Oh my Na goodness. ndĩ baba no arĩ na kũrĩa thutha no ũrĩ mũndũ arĩtarĩrwo mĩrongo ha. Kunĩrwo. Rĩu atĩrĩrĩ, mũtumia wa njokarĩ rĩu we ta maitũ ciana ciaku ũkĩendia nĩ ta mũhĩrĩga rĩ kũrĩũka atĩa gũtuĩke atĩ mbũri nĩ ĩrĩongererwo gũkĩra ũrĩa yumaga thĩinĩ wa ndũnyũ. Ngwĩciria macio no maũndũ hihi Nĩ mũrĩgĩtwĩra maũndũ na harĩa thutha. Kai tuikirie nĩguo rĩu tũke tũingĩre ũhoro ũyũ ũhoro ũyũ ũrĩa ũtũrehire. No nĩ wambĩrĩirie ndĩritũ nĩ wambĩrĩirie wega mũno. Ũcio tũkwaragia rĩ uma wa mũndũ wa mũhaka nĩ akĩragĩrio koguo nĩ mũgo tũgũkĩragĩria. Nĩ mũgoĩ tondũ kĩgwetire maitũ. Asante, asante, asante sana. Koguo ũhoro ũcio wa gũthiĩ gwĩtania mĩkwa na mwacemanirie Facebook gwĩciria kĩrĩa mwagĩrĩirwo nĩ gwĩtio nĩ bundles no wĩtanirie bundles. Mũracemanĩirie counter mũkĩnyua ndũgũ. Tabarĩra ya kĩbũrĩ reke tũikĩrie coke kahinda gatarĩ kũnene. Metio bundles.